Thukuru-ini wa airitu wa State House guku Nairobi, muhatikano wa aciari ndukuhoahoaga o uria wekinyia akiamukirwo na mbigiga ciake na kuonererio mutaratara wa kwandikithia arutwo. 172 giki ari kirathi kia muthia kia arutwo aria marekire kigeranio gia KCPE rungu rwa mutaratara wa 844. Thukuru nyingi mwaka uyu iramukira namba nene ya arutwo. Kwa muhiano, mwaka muhituku thukuru uyu wa airitu wa State House wamukirire arutwo 350 ukiringithania na arutwo 450 mwaka uyu. Mathina maria twina mo ni manini ti maingi, kugwa ciari ni marageria ni mageretie na ni turagithio na mbere na mihang'o ya ku receive ciana. Maundu mekuhanaga o tao thukuru-ini wa imwana wa highway mwena wa South B Nairobi. Na guku tukire kindu thaa 5 hau. Na so far no njuge twe grateful no tondu hatire handu tuonete hitches. Tuthiete o wega andu aria tucamanitie nao guku, especially the teachers. Ni makoretwo me so cooperative. Kennedy Omolo ni umwe wa aciari aria megwikinyitie guku kiroko tene na mugaru na aciari angi aria twaranirie nao. Omolo ti mugeni guku amu athomeire thukuru-ini uyu miaka 24 na mihituku. I'm alumni of this school, class of 1997, when it was still a day school, but it came later to be a boarding school. Ria keri gucoka thukuru-ini uyu arehete murio uria ni irigithathi na umuthi murio wake wa keri ni wiroerera makinya make. Uyu ari umwe gatagati ka arutwo 320 aria matanyitwo kwandikithio thukuru-ini uyu. So I'm proud to be a parent. I have my son who left in 2021, and now I'm bringing my second born. What I got in KCPE was a 368, and my expectation is of course to pass, and of course I will get an A. I'm very excited to be here, and I was never thinking that I will be called to this school, but I'm very happy to be here. Namba nene ya aciari aria twaranirie nao maugite kuri na nditi ya kibesha undu uria wikiritwo mukonde ni murutani munene thukuru-ini uyu Irungu Duati. Thirikari kono ihote gucokia the capitation ni kuhota guteithia aciari othe across the board, toti andu othe mena the same earning ya kuhota guthomithia ciana. Aca aria maroka kuri nie na kuri ithuĩ ni turabangana nao nigetha mahote kuriha. Amwe ni turona ni ahinyĩrĩrĩku muno na ni marenda ciana ciao igĩe na gĩthomo kĩega. Thukuru-ini wa anake wa Kapsabet muhatikano wa aciari uma o ta thukuru-ini ingi, aciari guku makiuria ministry ya githomo guthondeka mubango wa gutabarira mihang'o ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wote kama wazazi tutapanga laini mpaka nje, na inakuwa ni changamoto kwa sababu ni siku moja, lakini kama ingekuwa heri kama wangetuongezea masiku ama 2. Giki nikio gigakorwo ari kirathi kia muthia kia arutwo rungu rwa mutaratara wa 844 na kuona riu mutaratara wa CBC niguo tanyitwo gukorwo kinyitithio thinga. Arugamiriri anene a thukuru ni moritie thirikari gukorwo kiheana mwerekera wane makinya mariko mafatie gukorwo magitacukia kumania na riu. Na ine wega thirikari icirie no irehe andu a junior secondary grade 9 nigetha moke secondary, tondu secondary ni kuri na facilities nyingi, ni kuri na workshops, ni kuri na laboratories, ni kuri na maundu macio ona arutani. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.